Nĩ meharĩria ma ikundi itiganĩte iria igacanjamũra mũingĩ mambura-inĩ ma Jamhuri tarĩki 12 mweri ũyũ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo kaunti ya Nairobi. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩiniĩ ũrĩa nowe ũratongoria kamĩtĩ ĩrĩa ĩraharĩrĩria mambura maya augĩte Akenya 20,000 nĩo marerĩgĩrĩrwo gũkanahumba igongona rĩu riri. We are satisfied with the level of preparations and we have taken the whole day here walking around the stadium, looking at the rehearsals and listening to the various groups presenting. And we've gone through the motions with the team that is behind me, and we are happy with the preparations. Augĩte mũtabanĩrie wa mambura maya nĩ ũrĩkoragwo ũrĩ ngũrani na ũrĩa andũ mamenyerete, amu mambura kwĩ marĩa thirikari ĩrĩkoragwo ĩrongoreirie gũkinyanĩria mararĩrĩria ndereti ĩgiĩ ũthondeki wa mawĩra kũrĩ andũ ethĩ kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria. Going forward, these celebrations will take a different connotation, starting with the one for the 12th, and it will be themed around technology and digital economy. And the slogan will be to connect, innovate, and inspire. Maya megũkorwo marĩ mambura ma Jamhuri ma 59 kuma rĩrĩa bũrũri wa Kenya wegwatĩire wĩyathi na thigũkũ ya mũingĩ ya kerĩ kũrĩ President William Ruto kuma rĩrĩa aiyũkirie ũtongoria. We have also aggressively involved guys in the IT, ICT sector, and we expect a number of guests, both locally and globally, who will be gracing the celebrations. Omolo augĩte gũtirĩ mũndũ ũkahingĩrĩrio kũingĩra na Akenya othe nĩ anyiti ũgeni, bata nĩ magakorwo makinyĩte na magaikara thĩ ikĩhanda thaa 2 cia rũcinĩ. Megũkorwo marĩ mambura ma 59 kuma rĩrĩa bũrũri wa Kenya wĩgwatĩire wĩyathi. Ndereti ĩgiĩ andũ ethĩ gũkorwo makĩgwatĩra mĩeke ya mawĩra kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria ĩkĩrĩgĩrĩrwo kũigwo mũhari-inĩ wa mbere. Ngĩribotera Inooro TV kuma Nyayo Stadium mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Njenga Wambui.